Nyuothe mwerekeire aguthikiriria uhoro ukonie mitugo itu ya ugikuyu hari athuri othe na atumia gaka no kari akanyu gwiciarira hari airitu anake o undu umwe na ciana ciothe uyu no uria muciaranirwo nake gaithuma wa kimumu aithuma wa kimumu wa ngihuai kareria to ni ndamugeithia muno makiria na ngeithi cia gicicinga Gitumi kinene kiria agitumite ndiciria gutabarira tabarire no ya mitugo ya ugikuyu ni thutha wa kumenya ati andu aingi muno mena bata wayo na ninge ona gutuika ati maundu mwanya mwanya ni makoretwo magitaririo kameme-ini ruthiomi-ini rwa ugikuyu andu aingi ni magaga guthikiriria ni undu wa kwaga mweke mathaa macio ma hwaini ndina mwihoko wa ati warikia guthikiriria maundu maria metabarira-ini no Ni ukugia kiriko na ngoro yaku kia ati, o ndu umwe na guthikiriria tabarira cia mitugo itu ya ugikuyu kameme-ini mathaa macio ma hwaini, ni uguthie na mbere guthikiriria tabarira ingi makiria iria tukumutabarira kasikonie mitugo itu ya ugikuyu.